Kĩharo-inĩ kĩa njĩra ya Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo timu ya mbeũ njĩthĩ ya Mwea United yumĩrĩtie na nĩguo gwĩka meharĩrĩria mao. Twambĩrĩirie ligi ĩno ya Regional League mĩeri ĩrĩ mĩhetũku na rĩu twĩ number 1 nĩ ithuĩ tũtongozete ligi ĩyo na nĩ tũraĩ no tũgũthiĩ na mbere ũguo tũhote gũcinda ligi. Mũikarĩri gĩtĩ Julius Mutiso augĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ kuona atĩ nĩ makinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩa NSL, kuona atĩ nĩ hĩndĩ timu ĩno ĩreyũkĩrĩria. Nacioneki ihanaine rĩu tũranyitana njara tũrauga tũthondeke timu ĩmwe njega ĩ mwana, ningĩ tũrenda gũthondeka timu ĩngĩ ya airĩtu. Shadrack Njuguna nĩwe team manager akiuga atĩ makoretwo mathakĩte game 7 na iria matongoretie thĩinĩ wa group G, akĩongerera atĩ ona thengia gũkorwo magĩka wega ligi-inĩ ĩno, kĩrĩa mena thĩna nakĩo mũno nĩ wagi wa ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno. Kuma twambia tũthakĩte game 7 na ciothe nĩ tũcindĩte, ũguo nĩ ithuĩ tũtongoretie group G ithuĩ namba ĩmwe. Challenge iria tũkoragwo nacio ningĩ nĩ kwaga sponsors, twakora rĩu community no mararuta kĩndũ kĩnini tukonganĩrĩria tukahota gũthiĩ game okorwo nĩ cia away. Josiah Kenyatta ũrĩa nĩwe mũnini wa coach wa timu ĩno akiuga atĩ nĩ mahotete game 5 na gũthiĩ draw ya game 2, akiuga atĩ timu ĩno nĩ ĩratanya kũingĩra NSL kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ gũkũ nĩ marerutĩra na nĩguo ĩhote kũnyitĩrĩra timu ĩno. Game icio ciothe 7 tũtibotete gũcindwo game ona ĩmwe, tũcindĩte game 5 tũkadraw game 2, ũguo nĩ ithuĩ tũtongoretie timu-inĩ ya regional. Handũ-inĩ ha Inooro TV, iharo-inĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.